Kũringana na riboti ĩno ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ nĩruo CA, gatagatĩ-inĩ ka mweri wa ikũmi nginya Dithemba ya mwaka mũhĩtũku, ahũthĩri a thimũ cia moko nĩ marongererekire na gĩcunjĩ kĩa 2% gũkĩringithanio na gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mũgwanja na wa kenda mwaka oro ũcio. Nao arĩa meyandĩkithĩtie na motungata ma gũtũma ona kwamũkĩra mbeca na njĩra ya thimũ nĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 4%, gũkũ nao agent a motungata maya makĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 8.2 kuma 365,000 nginya 395,000. Ahũthĩri a intaneti kũhetũkĩra thimũ cia moko o nao nĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 4.5%, nao ahũthĩri a intaneti kũhetũkĩra njĩra ta cia Wi-Fi makĩongerereka makĩria na gĩcunjĩ gĩa 12%. Naguo ũgũri wa thimũ cia kũhutia yani smartphones nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 10% kuma thimũ mirioni 37 nginya mirioni 41, o na gũtuĩka naguo ũgũri wa thimũ cia kũhihinya kana katururu nĩ ũcokete thĩ. Mũingĩ nĩ wonekete ũgĩtũma mĩrigo nja wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene, kuona ũtũmi wa mĩrigo nja wa bũrũri kũhetũkĩra bothita wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩnene makĩria kĩa 300%. No ona kũrĩ ũguo, ũtũmi wa mĩrigo kũhũthĩra njĩra cia kambuni cia gũtũma mĩrigo nĩ ũcokete thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangarĩ Maria wa Mũigana.